Ngai mũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtungi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia mawaganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ ũihũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Joshua ngombo yaku ewe Jehova, rĩtwa rĩaku itheru agiririe rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩra Jeriko matukũ 7 ĩkiunagwo. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ wa ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro cia matuĩke merũ.